Mĩhang'o ya ũtambia wa mĩberethi ya maĩ mwena wa Kiamburũrũ Kanjuĩrĩ ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a kũrĩa makĩria ma andũ 1,000 matanyĩtwo kũgunĩka. Twĩ project-inĩ ya maĩ marĩ gũkũ kũndũ gwĩ itũra rĩtagwo Kiamburũrũ. Nĩ tũrĩ na project twarehire niĩ twĩna governor ya kwambĩrĩria kwenja maĩ gũkũ na tũkĩenja, tũkĩ drill borehole na ĩkiuma maĩ maingĩ mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrĩ na project ya kũ distribute, gwaka solar, gwaka itangi na gwenja mĩberethi nĩgetha twĩkĩre mĩberethi mĩtaro-inĩ ĩyo nĩgetha o mũndũ mũciĩ anyue maĩ gwake. Nĩ tũgeretie project ĩno na nĩ project nene mũno tondũ nĩ tũnyitanĩire nginya na thirikari ya nja wa bũrũri, nyamũ ĩtagwo kambuni ĩtagwo Froka, onayo nĩ ĩratũteithĩrĩria, koguo nĩ ĩtũhete ta kĩndũ ta ciringi mirioni 11, nayo county government ĩgatũhe makĩria ma mirioni 5. Ciaturanĩrwo mbeca icio ciothe, andũ a itũra rĩrĩ rĩothe, families makĩria ya 1,000 nĩ mekũnyua maĩ na nĩ megũteithĩka na project ĩno. MCA wa wodi ya Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino augĩte ũtambia wa maĩ mwena ũcio nĩ ũkwaũra mũingĩ mũrigo wa gũthiaga ng'endo ndaya gũtaha maĩ. Mbere ĩyo thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo ũrarĩ wa maĩ, ũrarĩ wa maĩ, gũtirakoragwo maĩ, tũragĩraga maĩ kũnene mũno. He rũĩ rwĩna gũkũ kũndũ kũnene mũno gwĩtagwo Kĩriũndũ hakuhĩ Karaũ, mũndũ arathiaga na bunda gũtaha maĩ arĩcoka o hwainĩ, ũrĩa wathiĩ na mĩtũngi athiĩ rũcinĩ arĩcoka o hwainĩ, no rĩu maũndũ macio mothe nĩ mekũhũtha. Aikari maugĩte mwanya na mbeũ njĩthĩ kuona mĩeke ya mawĩra rĩu nĩmarĩhotaga kũhũthĩra mahinda marĩa marahũthĩraga gũtaha maĩ kũruta mawĩra mangĩ. Kenete mũno nĩ project ĩno ya mũhecimiwa tondũ nĩ atũrehera maĩ hakuhĩ nja. Rĩu atumia a Kiambu reke ngwĩre mũhecimiwa me mbere mũno tondũ mathaa marĩa marathũkangagio nĩ maĩ gũcaria maĩ, rĩu tũrĩrutaga mawĩra mangĩ ma mawĩra mangĩ ma gwĩteithia. Ngai akũrathime mũno. Nĩ tũramenanagĩra rũĩ, atumia nĩ ũmoĩ na maĩ ũtheru ti kĩndũ kĩhũthũ. Nĩ tũramenanaga biũ no rĩu twĩ sawa tondũ nĩ twareherwo maĩ nja nĩ mũhecimiwa witũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.